Thank you. Haya, mwana urege wa studio murero wa Inooro TV. Ukaririkane muthenya wa Jumaa, ndutuikaga Jumaa tutari na thande cia kiumia, na nikio mwana urege wa studio ndirakiona Martin Munene ehariria wega ni undu wa thande cia kiumia giki. Umuthi ndiyo gutwira ati by the way Kenya ni kwagaruruka uhoro wigie Deputy President Martin, na ningi ni kwagaruruka uhoro wigie na turi na ithurano cia kuria US Martin. Koguo maundu mau ngwihoka ni gukorwo ugitwira wega. Nie kuma kuri nie ndathie Kasarani, ndathie haria Sports View na twathie na engine. Koguo turathie koguo nduti ndaruta tuonane next week. Ngai wa moyo akwende na thie na mbere na gukurora. Nie njitagwo Gishimo Joseph, tupatane kasa. Na tugithiaga na mbere na gukungwira miaka kenda ya umemerekia mwega, umemerekia mukinyaniru, umemerekia urehotanira. Wiki ino ya thande kana kiumia giki tugicerekera thande, turakorwo tukirora na thutha na tukaririkana kuria tumite ta Inooro, na tukauga ati ona ha tukinyite turamenya wega muno tukinyite ni undu waku. Na tukienjia thande cia kiumia tutanathie kuria Gathara-ini, ni gukoretwo na mucemanio. Kiumia giki ni koretwo na maundu maingi, na kienjirie kuria mwena wa kundu gugwitwo Kiambu ni kwari na mucemanio wakorirwo ukurehe atongoria aingi muno hamwe, na ni yakorirwo kana mucemanio no wakorirwo kirehe urugari muno tondu wari na andu aingi, no kwi andu maiguaga hena thina, na kwi andu maugaga ati mucemanio ucio ndokoretwo utafanitio na njira iria yagereire, no muno makiria makauga ati muoroto wa mucemanio ucio ndwari mukinyaniru. Ni kuri ndereti ya uhoro wa andu gukorwo makinyitana ni yakorirwo kiariririo mucemanio ucio kuria Duberi. Thengia yoguo ni kwari na uhoro wa kiama kimwe gya gitaro giki gya gatagati, ni uhoro wakorirwo ukiyumiria, na ginya nyimbo imwe iria ciathakagwo kou ni ciarehire urugari muno, na ginya kumania na mucemanio ucio kwina muhuhu ate atongoria amwe a ugitiri ni makorirwo magithamio kuma kaunti ya Kiambu, makirwo ni marekire mucemanio uyu ukorwo githie na mbere na ni mucemanio utagirire. Reke tukorwo tukigwa amwe a atongoria aria mekinyitie kuria kundu gugwitwo Duberi kaunti-ini ya Kiambu. Sema wataguza mlima mupende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mupende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHIF itaenda mwende SHA mlipe pesa mupende msipende. Na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko Southern, Eastern, Western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndiyo simbo ya inchi. Na tugithie na mbere ni ati kuma hau ni kuri no ndungi ukoretwo ugithie na mbere thiini wa bururi uyu, na muno kaunti-ini ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu kuria thibitari-ini wa Thika ni urakorirwo ukianirira makiuga ati ni marenda gukorwo magithika miri 81 miri iria iratuika ndiramenyeka ni ya no miri mingi thiini wa andu aya 20 na 81 makoretwo makirehwo kuria thibitari-ini kana moshari-ini ucio ni maabitha a borithi, na koguo thirikari ya kaunti ya Kiambu ni yakoragwo ikiuria kana ikiuga nekanirira ati ni megukorwo magithika miri teno, na ni gukoretwo na ciuria nyingi muno ciraumira thiini wa kiumia giki miri no ingikorwo ya tondu ungiririkana ciumia ingi thiru kuria nakuo mwena wa Nairobi ni gukorirwo na kimenyithia kingi thirikari ya kaunti ya Nairobi ikiuga onayo ina miri mingi muno ingienda gukorwo igithika, na koguo ukagia na ciuria miri no irauma ku ni mitino ya barabara ni andu maroragwo kana ni ati kurathie. No ririkane ironeka hindi iria gukoretwo na magweta ati kwina andu marakorwo makinyitwo migwate na andu ginya maroragwo, ona kahinda-ini gaka turaria MCAs ni marakorirwo makiuga meneme gukorwo makirugamia cikaro ciao thiini wa thiku 7 agikorwo MCA wa kuria Wajia uria wagite ndegukorwo akioneka. Na tugithie na mbere ni ati o tukiaragia uhoro uyu uhoro tari mwega muno thiini wa kiumia giki ni gukoretwo na njuragano cia airetu ciongererekete muno guku bururi-ini, na ni tukoretwo tukiona honge itiganite ikiumira gukorwo makiaririria ndereti ino na ndeto ino
makauga ati gutiramenyeka wega niki kirathie na mbere mwena wa borithi na maafitha a borithi makauga ni marathuthuria atongoria muno atumia makauga ni marenda kuona makinya marumarumu magitacukirio aria magikorwo magikuruhanio na kindu gigwitwo njuragano taici na ndetha tukorwo tugithikiriria uria ukoragwo umwe wa aria makoragwo marugamirire honge iria ikoragwo ikiromboia uhoro wa wiganania na muno aria makoragwo na wigiririki wa gutikirira ati ihoto cia mundurume na ihoto cia mutumia ni ciakorwo igithikiririo. Kaundu kanini ni karatuma mundu age na hasira njuru muno no gakora mundu ni aroraga uri ungi makiria muno micini atumia na athuri ao airetu na boyfriends ciao ni turona makigea na hasira itari njega na ngwiciria gitumi kimwe ni gukorwo mena muthino cio wa meci gugatuika ati njuragano ici cia gukorwo iracungiririo ni andu gukorwo matekumenya uria magwo ni gukorwo makiaririria maundu maria marathie na mbere miturire-ini yao ukona andu ni maragera na ngero ni undu wa maundu magikorwo makiariririo no ni kuri andu angi marauga kana nginya mutaramu ucio ni arauga ati no ukore kwina andu mena thina wa meciria na ugacungirira andu aya gukorwo makigera na ngero no muico wa uhoro ni ati njuragano muno iria irathie na mbere cierekeirio atumia na iretu ni ciagwo ni gukorwo ikirugama na tukirekereria tugithia na mbere kurekereria tugithia na mbere kwina mundu ugwitwo Gachagua arari munini wa president na munini wa president hidire arari munini wa president ashira arugamitio ni igoti ni arakorirwo akiaria na arauga ati arora thitango ciake kana thina wake uraumana na maundu makindu gigwitwo uteti akoretwo akiuga ati kiria kiratuma ahinywo muno kana atinde kwa muno ni gukorwo akiaririria andu ake na gacoka kauga ati arora mwisho wa uhoro ni ati we aranyamario tondu wa kuria aumite reke tuigue uria akoretwo akiuga kana uria araugire kiumia giki oneka muingi-ini muyumiririe twahurwo ni muthungu tukiyumiriria tutire twarigane tukihurwo ni muyi miaka 24 tutire twarigane ona maya tutirigane mutumie mukireki mucoke mawira muthenya wake amani ugikinya na mutikamake mukiri owo kuri okaundu njoi eguo mukireke na ithuĩ twari kuo na ithuĩ twĩke maũndũ ma nyũmba ĩno itũ nĩtũkũbanga wega na mũtigecire nĩ ndĩrahũrwo nĩ mũĩ nĩtũkwĩbanga we na tũtirĩ akĩu na mũkungi akorire ũguo inyuĩ mũhorere. Ucio ni uria urare munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ati arora ni aramenya ati haria kabere mena mubango wa gutigirira ati kwina urumwe no akauga ati andu makorwo makiiga thayu na kori andu matigakorwo makigia na guoya no tugithiaga na mbere tugathie hau hangi na umuthi ni muthenya ugakorwo ukiririkanwo miaka igoka mingi thiini wa bururi uyu wa Kenya tondu mundu gwitwo Professor Ibrahim Kithure Kindiki riu niwe ukore amuritwo na thutha wa kuamurwo akehitithio na gutuika munini wa president wa gatatu rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 na umuthi ni akorirwo akehitithio kuria KICC na akorwo akiaria na kuga ati we ni gukorwo emu teithiriria wa president mwega na ni gutigirira ati mihango na mifango ya thirikari ni akorwo igikinyanirio na njira iria yagirire na mundu gwitwo president William Ruto akiaria ni akorirwo akiuga na kugathiriria muno Kindiki na kuga arora ndaraigua tarare na mundu ramuteithagia no akauga riu ni arona ena mundu ugukorwo kimuteithia gukinyaniria mihango ya thirikari na ndenda tukorwo tugithikiriria amwe tu aria matana kenio ni gukorwo Kindiki ni hitithirio reke tuigue mawoni mao. Gutakuga kwira thirikari atiriri itikire tu kuhe Gachagua thayo ni mamwira inuke mucie ona ithu ni twetikira inuke twanona mundu eherio giti-ini gugacoka gukauma macira maingi makamuma thutha no twihoye ndakanyamario tondu onake no Mukenya nikiti mamweheria no ni mundu wa Kenya koguo matikamunyamarie matikamurehere macira matare na kuria mari itagwo Maina Kaende mundu uyu ri ni deputy president wa abunge na senators ithuĩ hari uria twakorire irebe-ini korwo kurari kihoto ri
tungiracokia irio irebe-ini tuthure tureherwo eri kana atatu tugithure twike atia no tondu riu no wao ri tutiri na thina ni maikare nake enda guthikiriria ground ithwe ni ithwe ground nie ndiri umwe na uria nie ngwenda kuga ground iyuire matukuya ni tondu matarajio maitu kana uria ithwe turatanyaga tiguo gwathie na mbere no acio ni aria matanaiganira ni kuri aria makenetio muno ni gukorwo Professor Kithure Kindiki ni akorirwo akiheo mweke wa gukorwo agitungatira bururi uyu ta mutongoria wa bururi na gikiro kia munini wa president na hau tugukorwo tugitirihira ndeto icio tugithie na mbere ni ati theinie wa kiumia giki ndenda tukorwo tukirora thimo ya kiumia giki iria irauga ati kwigita tiguoya na kwihoga tigokiga gwenda wicuranie uwiurie uria thimu ino ikoretwo ikiuga na hau niho tugukorwo tugithie tukorwo tukigwa uge wa kiumia giki kwina andu kuria ndakoragwo thiini wa county ya Nyeri uririkane umuthi turakenerera miaka 9 ya umemerekia mwega wa Inoro TV no nie ndiratuire kuria county ya Nyeri no kwina andu makoretwo makihunjia mu na kuga ndina thire wao reke tuigue uria marauga Martin munene wagire ku ndikwenda kularia kinya ndora methaga mundu wathire ku wagithire o uguo githio uguo kinya na njohi ya thuri na nducoka na ndutwire kinya kuria tugugwetha worire ndwaugire nginya tukumagarie kinya na mburi wahanire otawe takuga waranga ngutume warangeirwo thegenge ugikura nitugikenaga tondu tugikuonaga kuria karavicheni-ini na thutie no ri atiriri thutie ona rimwe ukangicokaga matura-ini ubatie gwika atiriri ucokera ndugacokere murango wa thutha tondu ukiuna mburi kuguru waunire kuguru tugikuonaga please coka kindu turenda no njohi ya uhoro hiyo peke yake uciendaga nyama tigana ke cio ni ahunjirie ni ungindogogia ri gutwira matagetho itama magua mati ndakwenda maita maigana haha ni rware twinyiri ikawegai ukana njohi ya murangano nie ni ndakwaririirie he chifu no cokerie nginya ngai ngabo chifu ni aritaire koguo ri wecoka maundu maku ni turorete na ni twaikarire thi ta thuri ni urabatara guka na muratina hea ni theru hea ndugwetha hea ni twinacio koguo weri uka chifu ni aritaire uria mwahitanitie nake ni undu wa maundu maria wekire gitumu icio ni thitango itari njikire mukode na thitango itari ciama no kirege tuma tukorwo tugithikiriria andu acio ni tondu ceceni ya Inoro TV ni ceceni iheaga andu mieke na kuria ndari kuria county-ini ya Nyeri ndakiumire ku na ngire guku na o muthi tugikungwagira uhoro uyu mwega uhoro uyu muthaka ndenda ngorwo ngigutwara kuria tugukorwo utuko uyu wa umuthi mundu ugwitwo Jega wa Wambui ekuria Kasarani na tugukorwo tukinyitanira nake na njira imwe kwa imwe tondu otogurona haha handikitwo ni Inoro at 9 turakungwira miaka 9 ya umemerekia wega ndira tukorwo tukinyitanira na Jega wa Wambui atutaririe kuria kundu gwitwo Kasarani guikaire atia muthuri ugwitwo Jega Muno makiria munene wikuri gwena wa studio rato mukire mweko kuma guku mukawa-ini wa Sport View Kasarani guku guo ni mwago munene munene iguku ririkana ni kiume koretwo kina maundu maige na andu ni mashabiki ma Inoro TV ni marikitie gukorwo magikinyitanira na ithuĩ guku guo niguo makorwo magikikungũyanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa miaka 9 tugikungũĩra birthday ya Inoro TV na munene guko andu magikinyitie kwa uingi muno ndirona andu no marathii na mbere na gwikinyia kwina ID mega tu aria megukorwo magigicanjamura mwiroreri wa Inoro TV kuma giugo na kuri ugo mundu tawitagwo Tony Yang kakigia wa Esther rodumwe na mwini wegatu wekaine ta gicure wa Beth rodumwe na kamwana Jeni ni tekarubo getagwo Furora niturona ha Tony Yang ni gitatha icuguo arathatha ya hari uguo akigeragia kumtune munio ikorwo agikinyira mwiroreri rwimbo rwake ruria rukiri na ngumo muno makiria thiini wa ihinda riri ruikaine ta mbeca no tha icuguo ni ngwenda twariririe na mushabiki umwe wikinyitie guku ni ndirona ni hindi arathatha ya kanywaji ka mumero no twathiririe uthire kwa maritwa witagwo atia na umire mwena uriku na ungira andu aria matakinyite ri andu aria matakinyite ungimera atia andu aria matakinyite ungimera atia andu aria matakinyite ingimera moke na ihenya tondu kwina maundu mega muno megwikika guku na ndingĩra mahetũkwo nĩmo
karwimbo kamwe tu ungienda kwendikithiria mwiroreri wa Inooro TV na aria menjera mokite. Karwimbo karia ingenda kuina ni ga Peter Kegia karia kainagwo atiriri tondu Kegia ni wa rika riakwa. Pepe mayaya mapenzi yetu na yekeke imevunjika na kama rubuye oya sana wotio horo. Thank you bono uguo niguo gutarie ucio niguo gukorwo kuhana ucio tereire Kegia wa Esther korwo gicanjamura eroreri a Inooro TV riri turakungwira miaka 9 ya uhotani no ni gwenda twambe tunyitanire na murugamiriri munene wa mukawa uyu wa Sports View atwire kwa maritwa witagwo atia na mwiroreri umuhaririirie ki aria megukorwo magioka aria menjera na aria meguku. Okay, hamaritwa ni Kahoro wa Gitau ndigoragwo guku Sports View Hotel no muthe twina mwaga munene tugikungwira miaka 9 ya Inooro gukorwo umemerekia-ini na umuthe tumuhariririe maundu maingi aini meguku aingi na andu ni aingi irio cicia kuigana na hena maundu maingi tumuhariririe ni muke parking iko security eko riu aria matakinyite turenda mukinye na ihenya nigetha twambiririe. Thank you. Ndirero ko tombe tucoke kuri ugo muci munene wa Nairobi studio mwiroreri wi otakinyite tuma thabari guka Sports View hatire na kiriga wakinya haria ceceni ya borithi ya Kasarani noko na mwena waku wa urio wikuruke na njira yo nginyagia ukinye Kenyambe ngucokerie mwaro kuri ugo muci munene wa Nairobi studio twi guku otoguo waigua twetereire mwago munene wa nyimbo cia aini meguthi agikuyu tombe tucoke kuri ugo studio. Ni wega muno mundu gwitwo Njenga na mundu gwitwo Njenga ndeigua ngihikika muno na nginya mundu gwitwo Karo aranjira ni tumuigire muno na andu othe bururi wothe urenda gukorwo githie kuria Sports View gathara-ini na ni ndi uyikorwo ngikiria hau ona ndumiriria nyingi mwandumira cia kuiga kana happy birthday Inooro tutikota guthoma umuthi tondu miago yothe ikuria ni ngugutiga moko-ini mega ma Simon Kibe akiurania wathire ko na thutha wa Simon Kibe turirikane aria matekota gukinya kuria Sports View gathara-ini ceceni-ini Inooro tugukorwo tukiona miago iyo yothe kuma kuria imwe kwa imwe ni njitagwo Martin Munene na Lizo Wangari niwe urataura na njira ya ciiko na gakuririkania mundu wa bata mundu mwende mundu wa goro mundu muthaka akoragwo ahuana tawe ugie na utuku mwega.